Ça va ensemble. Ça va ensemble. Katika jina la Yesu Kristo tunaliabudu na kulitukuza jina lako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Asante kwa neema ya safari, mfalme wa ajabu, mfalme wa ni asante kwa kutujalia na kutubariki Bwana. Tunapoondoka katika dunia na ardhi tumechoka katika ushindi mkubwa wa jina lako. Naomba rehema zako, fadhili zako na ukuu wa jina lako. Naomba neema ya safari ya kwenda mahali tunaenda na wakati wa jina lako litukuzwe na liinuliwe. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu Baba, tunaweza kuomba na hata kuamini. Amen and amen. God bless you. Haya, tunaenda hivi ndio tuingie gari pande hii. It was wrong. It was wrong according to them. Yeah. Ndĩrahope o mũndũ ena karatathi karĩa kamakĩtwo mũgũnda wothe ũrĩa ũhana no plot ĩrĩa ũrathiĩ kuona rĩ nĩ ũmĩũĩ na ndĩrenda mũtungatĩri atũhoere. Nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi. Ndĩramenya ti kwĩra nginya gũka yũkĩte no ciugo ngwenda kũmwĩra kĩndũ gĩtagwo ũkinyanĩru wa Ngai. Mwathani Ngai agocwo. Tondũ angĩkorwo he kĩndũ kĩa bata thĩ ĩno Nĩ kuona ciĩranĩro cia Ngai nĩ ciakinya. Na Biblia yugaga thĩinĩ wa Iburania ĩkiuga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu agĩtĩkia nĩ agatĩ tondũ Ngai nĩ mũhingia wa irĩkanĩro na Ngai nĩwe ũkinyanagĩria cioneki cia andũ. Na koguo nĩ ihoya rĩakwa Ngai amũcerere na amwĩke maũndũ mega. Reke tũhoe nĩ tondũ wa mahinda na ndĩnjũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku. Gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ rĩtwa Beura Mwathani kĩambĩrĩria gĩaku, na tondũ ĩtagwo Oliva na Omega, Mwathani nĩ watũheire kĩambĩrĩria gĩaku, na rĩu twoka gũkwĩra nĩ thengiũ andũ aya makĩamũkĩra taito ciao Jehova. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, twakwambararia tondũ ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, tũrathimĩte baba tondũ ũrĩ mwega. Twakwambararia tondũ ũrĩ mwega. Ngai airĩtu magatiga ndo manene magatiga mothe magĩrĩre, airĩtu magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, maige nĩ kĩhoti, maige nĩ kĩhoti, maige nĩ mũtheru, maige nĩ mũtheru, maige nĩ mũtheru, maige nĩ, maige nĩ ahotaga, maige nĩ ahotaga. Ewe mwega na nĩ wagĩrĩire, nĩ wĩkĩte wega tũine, na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩwe nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, na ũgatũhe na bamĩrĩ njega, tũine wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, tũine wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana, nĩ wĩkĩte wega. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kimbilio kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, twakuabudu, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Yesu, tuna kuabudu na tukisema wastahili Yesu, Bwana wastahili, hakika wastahili Baba, wastahili, wastahili yewe Bwana kupokea, kupokea ya Wastahili Bwana, wastahili ewe Bwana. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, stahili ewe Bwana. Oh, wastahili ewe Bwana kupokea. Just take 1 minute and worship the Lord. Chukua dakika moja tu. Oya dakika imwe tu irega ine thank you. Ona kiheo kia muoyo. Ona gukinyia maridi. Tumura kana gwaku mbere ya Ngai. Ucokerie Jehova ngatho. Tiga kumucokeria na mihumu. Ya kwamba na miheho. Tumura kanua gaku tu. Biblia inasema ya kwamba in the book of Job chapter 22:28, you shall declare a thing and that thing shall come to pass. Simwambie Bwana dhuhuri ya leo ninatangaza ni asante Bwana. Asante kwa kuwa marindi Jehova. Hata kama nilitumwa na my brother or my sister, au nilitumwa na mtoto wangu ama wazazi wangu, nikuja nimwangalilie ploti yake. Ninakushukuru Bwana, because next time when I'm going to come here, nitakuja kwa ajili yangu, maana utakuwa umenitendea, maana utakuwa umenifanyia jambo. We give you glory my Father. We give our praise, everlasting Father. We give adoration my Lord. We give our glory my Father. Sheta baganda riba, shata baganda riba hata yakarabaganda riba zai. Ningetaka ushike aliye karibu na wewe tu kwa dakika mbili. Just hold your neighbor mkono. Shika neighbor yako tu. Just pray for him or for her. Just amuka neno. Because Biblia inasema ya kwamba moja, one can chase 1,000 but two can chase 10,000. Ya kwamba maybe kuna mambo hajawahi jiombea, mtu hawezi kujitabiria, lakini kuna neno aweza kutamka to your brother or your sister, hata kama huombi maombi ambayo tunaomba, lakini siku ya leo fungua kinywa chako, just pray for him, just pray for her. Mwambie Bwana, ninataka kumuona kiwango kingine. Mshindanie, huu ni mwaka wake, huu ni mwaka wake wa ushindi, huu ni mwaka wake wa kupiganiwa vita, huu ni mwaka wake wa kushindaniwa, katika jina la Yesu Kristo. Rekamayata baganda riba, shata baganda riba bozai, yakarabaganda riba. Simwombee kama kuna maroho imekuwa ikimzuilia, mtangazie siku ya leo, imwachilie. Imezuilia yeye kuendelea, imezuilia kupanda kiwango kingine. Tunatangaza leo, huyu atasimama, huyu atasonga kiwango kingine, huyu utampigania vita. Shata baganda riba, yakarabaganda riba, shata mayata baganda, yakarabazekaraba, yekerebena maganda, yakarabazokaraba. Biblia inasema mahali wawili watatu wamekusanyika kwa ajili yake, ya kwamba Mungu atakuwa pamoja naye, na jambo lolote watafunga hapa duniani mbinguni litafungwa, na chochote watafungulisha mbinguni hapa duniani itafunguliwa. Pendo tuko mahali hapa, saidia your neighbor, saidia huyo brother or your sister, useme ya kwamba ninatangaza chochote kimefungwa cha maisha yake, tunaifungulisha mbinguni, tunatangaza ushindi wa maisha yao, tunatangaza kibali. Oh my God, hata wale wametutuma tuwakilishe mahali hapa, tunanena ushindi wako, tunanena fadhili zako, tunanena uwezo wako, wacha ukawapiganie wakiwa gava, wakiwa diaspora, wakiwa kona zote za taifa. Oh my God, tunatangaza uwafungulie milango, uwashindanie Jehova, uwapiganie vita, uweze kuwatetea, uweze kuwashindania fadhili zako za milele. Walio wagonjwa ukawaponye, walio na mashida ukawashindanie, waliofungwa ukawafungue, waliowekwa ndani ya jela, ndani ya maisha yao katika kiroho na kimwili, tunatangaza uhuru wao, maana wewe umetukuka Mungu. Hakuna jambo la dhamana la baraka kama kuwa na maombi. Igolo ria maundu mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire Gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩmenye ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ nda igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe. O igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Wacha tupigie Yesu. Si umekula sausage, si umekula hii ingine ni nini? Bwana apokee sifa sana. Si usalimie watu wawili watatu, mwambie tu wacha kuniangalia kwa sura baya, tuko Malindi. Mwambie wacha kuniangalia kwa sura baya. Mwambie just your smile can make me happy. Bwana apokee sifa sana. Yeah, salimia wawili watatu. Ele utotelaga neke komwalelia kaingema nitolekanile nake tondu nĩguo agageithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete twe moko na igũrũ goce geithia ũcio ũngĩ geithia ũmwĩre nĩ ũmwendete twe moko na igũrũ. Oh, Yesu akanaka, Yesu akanaka, Yesu akanaka. Ah, Yesu akanaka, Yesu akanaka, Yesu akanaka. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. You can have a seat. Niko na dakika 8 zikienda mingi. Kwa hivyo sitawachelewesha katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ninaambiwa nikuje hapa nisikae nyuma ya CEO. Bwana apokee sifa sana. Tuko na mtumishi wa Bwana Farodhi atusomee neno la Bwana in the book of Isaiah 42:22. Wakati nilikuwa natamani tu kuombea hii mkutano, maana I hate to do things kama by the way. Hata ukiniambia nikuje bashi ya mtoto, unijulishe mwezi mzima mbele ili niweze kuomba, maana ibada sio ibada without the presence of God. Praise the mighty name of the living God. Ukisoma in the book of Isaiah 42:22 ni neno ambalo ningetaka kusaidia kila mmoja kwa mahali hapa. Wacha kuangalia refo, wacha kuangalia. Tulikuwa na Farodhi na nitapeana hii mfano. Mtu mmoja alikuwa anatuambia na Farodhi ya kwamba alikuwa na magari, alikuwa na maroli, alikuwa na mahoteli, alikuwa milionea, alikuwa mtu mkubwa sana. Lakini over the sudden ya kwamba things change. Hajui what happened. Kitu anakumbuka ni gari yake ya mwisho. Bibi yake aliitishiwa, alinyang'anywa, gari ilichotwa pale Gilgil. Unaona pale Gilgil ukiteremka Kikopey, ndiye alikuta gari zimefunga barabara. Alichotewa hapo na watu wa Shairok. Bwana apokee sifa sana. Neno la Bwana linasema, wacha nisome Farodhi akilitafuta. Biblia inasema in the book of Isaiah 42:22. Inasema ya kwamba hao ni watu wangu Lakini wameibiwa, wameporwa mali zao, baadaye wamenyang'anywa, wamewekwa katika jera na mashimo, baadaye wamefanywa mawindo, na hakuna mtu anasema ya kwamba restore them. Praise the mighty name of the living God. Ya Kikuyu inasema ya kwamba andũ aya nĩ andũ akwa maiyĩtwo indo ciao, makaborwo, magatunywo, magacoka makaingĩrio marima na njera. Ndĩrenda kuga atĩa kwa ndagĩka ici 9 kana 8? Nĩ kũrĩ andũ mena destiny nene mũno, na nĩ kũrĩ andũ mena hatima. Kuna watu ambao they were wired with their destiny. By the way, mũndũ wothe akĩũmbwo ndombĩtwo akaherithĩka. Mũndũ wothe akĩũmbwo nĩ Ngai, ombĩtwo na mũthuri wake, ombĩtwo na mũtumia wake, ombĩtwo na ciana ciake, ombĩtwo na ũtonga wake, ombĩtwo na destiny yake. Bwana apokee sifa. Koguo mĩtugo ya kuga atĩ mũthuri wakwa nĩ atharũkirio thubu, nĩ ũkũnjĩra nĩ kũ mwarĩ na ngoma na thaburi. Bwana apokee, ta njũrĩrie ũcio ũngĩ nĩ kuonire kĩrĩa. Atĩ niĩ nyoraga mũthuri wakwa ta atharũkirio thubu. Nũ marĩ na ngoma agĩtharũkia thubu? Wacha nikwambie, this world is passion. Okay, mbinguni it is a passion fight, and God, heaven is so detailed. Bwana apokee sifa. Na nĩho njĩraga mũndũ nginya angĩkagĩa nda ndũkanamĩrute. Ona ũngĩkagera maũndũ-inĩ maritũ atĩa, ndũkanambũti mwana, tondũ ndũĩ mwana ũcio akuĩte destiny ĩrĩkũ. He was only the savior. Ahota gũkorwo nowe tu rũciũ rwaku, ahota gũkorwo tu nĩwe mwĩhoko waku, ahota gũkorwo nĩwe umithio waku. Na kĩrĩa ngoma ĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩho Biblia yatwĩra thĩinĩ wa Isaia 42:22, nĩgũgwĩtĩkĩria ũthiĩ Amerika, nĩgũgwĩtĩkĩria ũgĩe marori, nĩgũgwĩtĩkĩria ũgĩe na famĩlĩ. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩruta ũira akauga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ andũ akwa, nĩ ndamarathimĩte, nĩ ndamambararĩtie, nĩ ndamahandĩte, nĩ ndamamũrĩte, nĩ ndamarathimĩte na ihiko. No aya andũ makomire kĩrathi, ngoma agĩũka akĩmaiya, akĩiya gĩkeno kĩao, akĩiya thayũ wao, akĩiya riri wao. Na ũmũthĩ ndauga no nginya acokie kĩrĩa aiyire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ harĩa itarĩ na time, koguo ndĩrenda kũhanyũkia. Biblia irauga these are my people but they are rooted and planted. Na gũtirĩ mũndũ ũrauga restore. Kũrĩ andũ marĩ na gĩkeno, kũrĩ andũ marĩ na riri. Rĩu thaa ici maikara maburĩte, ndũngĩmenya kana nĩ kũmarakaria, kana nĩ ng'aragu, kana nĩ mathĩna. You don't know where their joy went. But Biblia inasema ya kwamba the joy of the Lord ni kama mimi. Huh? I have been a police officer for 12 good years. Na hiyo miaka yote hakuna kitu niliona. Ya kwamba nimekuwa pastor from 1996. Niliombewa kuwa pastor wa Kenya Assembly 1996. Ugo tara miaka yakwa nĩ igana atĩa? Ngĩhoerwo gũtuĩka pastor 1996 na ndiarĩ mwana wa cukuru. Bwana apokee sifa sana. Yeah. Ngoma kaiya, ngoma no akũiye wona ka wĩ mũthuri na ndũrĩ mũthuri. Ngoma no aiye matukũ tuga, huyu mzee tumheshimu. Wakũrio ũgatwĩra na mĩaka 32 tũkauga nga. Ithuĩ twĩna mĩaka 50 tũkuga atĩ. Ithuĩ twĩna 49 tũrorete gũthiĩ. Mwathani Ngai agocwo. Nĩkĩĩ kana mwakĩrakara wĩna igana. Anjũrĩria neighbor wĩna mĩaka igana. Njũrĩria, niulizie tu neighbor, how old are you? Yeah. Na akwambie. Because tuko na watu hapa wako na miaka 30, 35, lakini Bwana apokee sifa sana. Niulizie hiyo neighbor, how old are you? Ningekusomea Biblia vile inasema. Biblia yuga nĩ mũkatinĩrio mĩaka. Koguo watinĩrio mĩaka, baba witũ ũguo mũmuonaga, ena mĩaka ndĩragũthire 80, ndĩarĩ kũmwĩkĩra birthday iyo. Monday ya mĩaka 80. Na nĩ kĩmwana tani. Nĩ ndĩmwĩtaga nĩwe sani yakwa. I'm the second born in our family. Na so haha nĩho ndĩrenda kũmwĩra, ndiakiuga mũgĩtare mĩaka tondũ ndĩrona andũ makĩũka 1, 2, 3. Bwana apokee sifa. Biblia yuga andũ aya nĩ andũ akwa, no nĩ maiyĩtwo. Ũkaiyĩrwo thayũ, ũkaiyĩrwo gĩkeno, ũkaiyĩrwo riri, ũkaiyĩrwo ngwatanĩro ya mũciĩ, ũkaiyĩrwo ngwatanĩro yaku na mũthuri. Mũingĩra nyũmba mĩndugu ĩrĩ. He handũ ndĩrarĩ kũdedicate nyũmba Runda, nĩguo ndaugire Ngai angabaga gũikara wĩ single. Okay, na andũ a mĩtambo matikanjigue. Bwana apokee sifa sana. Tondũ ũraingĩra nyũmba ĩna rumu 36. No mũthuri aikaraga kĩviake na gathaburia gake. The first born Rumu yake na gathaburia gake. O mwana ena ciana ithathatũ na mwana ikaraga rumu yake akerugira, gũtirĩ waragia na ũrĩa ũngĩ. Ngari cingaraga mũndũ akapaki parking yake, and it is one family. Na gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo, na gũtirĩ ũrĩa ũngĩngĩra mũndũ hena thĩna. They are blessed. Marĩ andũ a ambassador. Na mũndũ ũcio one mũtongu ũguo, gĩkeno kĩa nyũmba yake nĩ gĩathire. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria haha, amwe marĩ na gĩkeno, marĩ na thayũ, marĩ na kĩoneki kĩnene kĩa mũtũrĩre, no kĩoneki nĩ kĩirire, nĩ kĩirwo. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, these are my people but they are rooted and planted. Baadaye wamewekwa katika jera ya magonjwa, wamewekwa jera ya huzuni, wamewekwa jera ya mateso, wamewekwa jera ya machozi, wamewekwa jera ya madeni, na hakuna mtu anasema toka. We are here in Maridi to decree and to declare it is a time for our restoration in the name of Jesus. Wacha Mungu arejeshe amani, wacha Mungu arejeshe afya, wacha Mungu arejeshe utukufu wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kĩrĩa gĩothe ngomaire acokie ũmũthĩ, not by choice but by command. Mwathani Ngai agocwo. Hatirĩ bata wa kuonia ngoma ng'ong'o nginya mũinage korabo na ngoma nyũmba, mahĩndĩ marĩa makwa, arthritis ĩrĩa yakwa, mũkonyo ũrĩa wakwa, ndere yakwa, kĩrĩa fibroid iria ciakwa nĩ ciao. Nĩ kũmwagĩire ngwatanĩro na ngoma, nĩ kũmwagĩire contract na ngoma, kwĩna mĩrimũ yaku. Bwana apokee sifa sana. Kĩrĩa ngoma ire thĩinĩ waku gĩcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ wa mũciĩ waku ũcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkeno gĩaku gĩcoke ũmũthĩ, ũtonga waku na position yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga restore. Si siku ya leo Mungu akuteue wewe urejeshe familia yenu. Biblia inasema in the book of Ezekiel chapter 22 from verse 30, nilitafuta mmoja tu mwaminifu niponye taifa nikakosa. Mwathani Ngai agocwo. Ngai ethaga o ũmwe tu wa kũhonokia bũrũri mũgima gũkĩaga. Rĩu rĩ, ndũkĩrũgame arĩ we ũhonokie sister ciaku, ndũkĩrũgame ũhonokie ciana ciaku. Aciari aya twĩ nao, ũrore ciana ciaku tu uge Mwathani, onokorwo ndĩna kamwe Amerika, ona aya angĩ Ngai ti kuga ndamacuhũrire mĩtĩ igũrũ, maumire o maru-inĩ maya makwa. Bwana apokee sifa sana. Na utangaze useme ya kwamba in my lineage I decree to my generation ya kwamba matikũgera gacĩra karĩa ndagereire. Niĩ nĩ ndahingĩrĩirio, no generation yakwa ndĩkũhingĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa angĩ nĩ maremirwo nĩ gũthoma, no my generation itasoma katika jina la Yesu. Niĩ ndiarehire andũ Kenya. Na gũtirĩ andũ ndarehire gĩtengera. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩrona andũ nginya Amerika, ti andũ atwarire Amerika. Ni uende utoke na miliki za Amerika. Tondu Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, hakuna mtu anasema rejesha. Leo tukimalizia, nataka kutangaza siku ya leo, wacha Mungu arejeshe familia yako, wacha Mungu arejeshe amani yako, wacha Mungu arejeshe furaha yako. Tiga gũikara mũtũrĩre ũtarĩ waku, tiga gũikara mũtũrĩre. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ndaheanĩte ngerekano ĩno, na nĩ ndaheana this inspiration. Mũndũ ũmwe gwĩtwo Maina wa Maryland agĩthiĩ ngũkũ ciake ikĩrekeria gĩthaka, agĩthiĩ akĩoya matumbĩ mothe, agĩũka agĩkomereria ngũkũ. No ndamenyire thĩinĩ wa matumbĩ-inĩ macio rĩ, hena itumbĩ rĩa hũngũ. Mwathani Ngai agocwo. Thikũ 21 tũcui tuothe nĩ twaumire, na rĩrĩa tũcui tũtũ twaumire, ngũkũ cio yakua tũcui twayo ĩgathiĩ mai-inĩ ma ngui, ĩkahuria gaka gakauga I'm not worthy to this place. Bwana apokee sifa. Ĩgathiĩ mai-inĩ ma ng'ombe, ĩkahuria gakauga apana. Karora nyoni ingĩ igũrũ, gakauga I'm belong there not here. Bwana apokee sifa. Mũthenya wa kerĩ gakĩgeria kũmbũka, gatiahotire kũmbũka. Mũthenya wa gatatũ gatirĩ na shughuli na gĩko gĩkĩ gĩothe kĩrarĩo nĩ ngũkũ na tũcui twakĩo. Tũrarora rwĩgĩ rwĩ rĩera igũrũ, rũkauga mũtũrĩre ũyũ ti wakwa. Bwana apokee sifa sana. Ĩra ũcio ũngĩ, mũtũrĩre ũcio ũratũra tiguo mũtũrĩre waku. Mwĩre ona wona ta ũkinyĩte, ũcio tiguo mũtũrĩre waku. Bwana apokee sifa. Hata kama uko na mtu ako na macho ine, mwambie hukumbwa na macho ine, kwa hivyo si maisha yako. Unasikia my brother? Hiyo sio maisha yako. Mimi niliwekwa macho ine, nilikuwa nimepotea macho na nimepotea masikio. Photophobia wakati nianguka na gari. Nilipotea macho nikawa kipofu na nikawa sisikii. Ana nilikaa kwa muda mrefu sana, wale wamesikia testimony ya my dad. Nilikaa bila kuongea, nilikaa bila kuona, na wakati nilikuja Kiswahili hakuna, Kikuyu hakuna, hakuna lugha ninajua. But there is God who restore everything in the name of Jesus Christ. Bwana apokee sifa sana. Na ninatangaza hata wale inyuĩ mũraina arthritis, mũkaina fibroid, mũkaina mathĩna ma nda, ma mũtwe, mũthuri kũnyua. May God restore your marriage. May God restore your joy. May God restore your peace. May God restore whatever was taken away from you. Hata kama tumekuja kutukua chukua title deed za watu wengine, mwambie Mungu na mimi nirejeshe. Ti kuga my sister etaga Ngai baba nayo kamwita guka. He is still your father. Bwana apokee sifa sana. Unataka kuniambia Ruto anaitaga Mungu baba na ke baba wanyu ageta Ngai guka, na baba wanyu aikaraga o buroti nginya ũmũthĩ ũyũ, na ũrĩa ũgeretie nĩ ũrĩa ũgũrĩte tũburoti tũtatũ. No nginya tũcokerio kĩrĩa gĩ gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inua mkono wako useme, Mungu, nirejeshe furaha yangu, nirejeshe maisha yangu, nirejeshe. Hata kama unaona umeendelea, hata Maina wa Maryland, Maina, unafaa kuwa unauza mashamba nje ya Kenya. Wacha kuangalia tu Kenya. There is a way you can cross the boundary, the boundary, boundaries. Bwana apokee sifa sana. Kuna vile waweza kupita mipaka, useme ya kwamba God, help me to cross every barrier, to cross every boundaries in the mighty name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah chapter 1 from verse 19, if you are willing and obedient, you shall eat the best of the land. I release the grace to go further in the mighty name of Jesus Christ. Ndarekereria ũtugi wa Ngai. Inamia ũthiũ waku ndagĩka ĩmwe, ũhoere family yaku, ũhoere your siblings, ũhoere ciana ciaku. Mwĩre Ngai, Mwathani, ndikwenda ciana ciakwa igĩkinya mĩaka ĩrĩa ndĩ, kana mũtũrĩre ũrĩa ndĩ, kana mũtũrĩre wa my brother, kana mũtũrĩre wa my sister, kana my marriage, kana marriage of our siblings. Oh God, we need our change, and we are here to declare to married Jehovah, turenda kuga whatever was taken away from us, I decree it is the time, it is the season for restoration in the mighty name of Jesus. Turejeshewe amani yetu, turejeshewe utajiri wetu, turejeshewe ushindi wetu, turejeshewe furaha yetu, turejeshewe biashara zetu. Kuna watu wanafanya biashara lakini wanasukuma siku, lakini Mungu anasema heri my daughter or my son angeweza kujielewa. Si siku ya leo, Bwana akusaidie kujielewa, akusaidie kujifahamu, uweze kujua. Oh my God, Shat Baganda riba. Tell God, nisaidie kujielewa, nisaidie kujielewa. The prodigal son akajikuta anakula na nguruwe, baadaye akarudiwa na mawazo yake. Nebukadneza akajikuta akikula nyazi, akarudiwa na mawazo yake, akasema, "From today my life must change. This is not my life. Ũyũ tiguo mũtũrĩre wakwa. Ndahoya Ngai anyingĩrie harĩa harĩ hakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa magegania." Korwo no ũhote kũrũgama na magũrũ maku tũkĩhoya, no ngwĩhoe tu ũrũgame na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha twĩre Ngai. Mwathani arauga andũ aya nĩ andũ akwa, no nĩ maiyĩtwo indo ciao na magekĩrwo thĩinĩ wa njera. Ngai wa muoyo arokũririkana, Ngai wa muoyo arokũhotanĩra, ngoro wa muoyo arogũkinyĩria tha ciake. Reke ũtugi wa mũtharaba ũke igũrũ rĩaku, reke tha cia mũtharaba ciũke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũthaitha. Mwathani, nĩ twagũkaĩra. We ũkinyagĩria ngiri na ngiri tha. Nĩ kũrĩ ciana citũ kana andũ aitũ maumagaria mabũrũri ma nanja. Mwathani, matũraga na mathĩna, matũraga na credit. Mwathani, matũraga na mathirĩ. Woi Mwathani ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ twagũthaithwo na aya me gũkũ. Jehova, tũcokerie indo iria cicitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I claim back your joy, I claim back your peace, I claim back your grandness. Whatever was taken away from you, ikarejeshwe siku ya leo, ikarejeshwe siku ya leo, ikarejeshwe siku ya leo. Urejeshewe afya yako, urejeshewe maisha yako, urejeshewe amani yako, urejeshewe furaha yako, urejeshewe amani ya familia yenu. Ona inyuĩ mũhĩtanĩtie, ona inyuĩ mũtarĩ kĩndũ kĩmwe, ona inyuĩ mũikarĩirwo nĩ mĩrimũ, ona inyuĩ mũikarĩirwo nĩ mathĩna, mũikarĩirwo nĩ makĩsi, reke Ngai amũcokerie mũtũrĩre. ũtarĩ wa makesi, mũtũrĩre ũtarĩ wa mĩrimũ, mũtũrĩre ũtarĩ wa mathirĩ, mũtũrĩre ũtarĩ wa ruo, mũtũrĩre ũtarĩ wa kũhika, kĩhiko kĩa maithori kĩhone ũmũthĩ, na Ngai acenjie mũthuri waku kana mũtumia waku. Ngai akĩririkana arĩa angĩ ndagakũhetũke mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twakwambararia Ngai wa arĩa marĩ muoyo, rĩtwa rĩaku rĩtĩo, rĩtwa rĩaku rĩnenehe Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe. Wone Mwathani, nĩ twagũkaĩra nĩ tondũ wĩ na ũtugi mũnene. Mwathani, tha ciaku nĩ cia tene na tene, naguo ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nĩ harĩa itangĩhota gwĩta andũ otakoro haha, but nahisi ya kwamba there is people who are suffering, who are passing a lot. Kũrĩ andũ maragerera maũndũ maritũ, no twĩrirĩria mũtũrĩre wao, no mũtũrĩre wao ũtũraga na maithori, matũraga na ndawa cia cukari, matũraga na ndawa cia pressure, matũraga na ndawa cia mahĩndĩ, matũraga na ndawa cia arthritis, matũraga na ndawa cia mĩthemba yothe. No ĩtĩkĩria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ agũcokerie ũgima wa mwĩrĩ, agũcokerie ũhotani wa mũtũrĩre waku, na agũcokerie gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakũnenehia tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ inene. Jehova, reke kũgĩa na ũira na ũmũthĩ Mwathani tũgĩũka kũhanda over the title deed Mwathani cia Maryland kũrĩ project ya Beura twĩ gũkũ Marindi. Mwathani, reke andũ aya akuo maririkane, ũmeke maũndũ mega. Ririkana Jehova na Maryland, my father, ũmaingĩrie wabici cia international kuma ũmũthĩ. I prophesy to them, O Lord, today in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Because the Bible says, the book of Job 22:28, that we shall decree a thing and that thing shall come to pass. I decree a new project. I connect them to the nations, my Father. I release the grace to the nation, even the Farodhi TV, my Father, even the church that I minister in Kitegela, Kingdom Seekers. I release the grace of God and the anointing of God. Lord, have your way, because my Father, we mutugi na wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tupigie Yesu makofi mazuri. You can give the Lord the better clap offering than that in the name of Jesus. Nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, amũrathime. No thiĩ na ihoya rĩu mũciĩ wĩre Ngai, Mwathani. By the way, I went, nĩ thũrĩte gwĩka maũndũ by the way. Na wakati nilienda kuomba na ngĩtunga kiugo kĩrĩa kĩragwo atĩ kwĩgwatĩra gĩa kũhe andũ hinya, but Mungu akaniambia ona wamera kwĩgwatĩra nĩ gũtunywo matunyĩtwo indo ciao, angĩ makohwo marima, makaingĩrio thĩinĩ wa njera, mena destiny nene no matirĩ mũtũrĩre-inĩ wao. May God restore your life in Jesus name. Tupigie Yesu makofi mazuri ninaporejesha. Thank you so much, Ketuikare thĩ. Thank you so much, Pastor Ngaruiya, nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩu. Hata mimi naomba kurejeshwa tena. Tondũ maũndũ maingĩ mũno mũndũ oranĩtwo namo marabatara kũmũcokeria nĩguo. One, nyambe njoe mweke ngaribishe andũ arĩa maratwĩrorera live kũrĩa mwena wa YouTube. Family ĩno itũ ya online tumanĩtie nayo kũndũ kũraya mũno, na noyo ĩtũmĩte ona mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo twĩ haha. Ndaririkana ũndũ ũmwe Pastor Ngaruiya akĩhunjia hĩndĩ ĩrĩa twahunjagĩria harĩa Beura nĩgetha tũ name project ĩyo Beura, na agĩtwĩra nĩ kwambanĩrĩria na Ngai. Na no nyende mũndũ wothe ũkire gũkũ ona akĩagĩa na mweke ũcio wa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kwambanĩrĩria na Ngai. No korwo tũire na Ngai nĩ mwamenyeranire, koguo ona ndũmũtĩkaga serious. Na nĩ ma tondũ nĩ ũkoraga he hĩndĩ tũhoyaga, rĩu wakinyire handũ ũkĩmenyera kũmũcomplainĩra, ona ndũmwĩtagia indo, rĩu amakaga akarigwo atĩ nĩkĩ ũyũ atindaga akĩnegena handũ hanjĩtie kĩrĩa aretia. Koguo rĩ, ũrogĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, wambanĩrĩrie na Ngai werũ ũmũthĩ, o ta project ĩno tũkire kũheana title ciao cia Beura. Sawa sawa. So ndĩrenda kuoya mweke ũyũ, twĩamenya mahinda maitũ ti mega, nĩgetha ngaribishe CEO Maryland, na ndigwĩciria no tũmũkaribishe tũikaire thĩ. Tiguo? Atĩrĩrĩ, karĩ CEO aigana magĩte kũheana title? Ithe ti aingĩ? Rũgamai tũmũkaribishe na makobi mega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe title deeds. So tũmũhũre irohĩ. Ikarai thĩ na inyuĩ no mũkahũrĩrwo rũhĩ. Ndiecirĩtie mũthenya ũmwe andũ no merwo marũgame mahũre rũhĩ. Atĩ na nĩ nderwo atĩ mũhũre rũhĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Thank you. Njĩtagwo Maina wa Marirad na Ngai nĩ mwega hingo ciothe, na nĩ ngũkena mũno rĩrĩa ngũmuona mwĩ haha mũkirĩrĩirie ũguo mũkirĩrĩirie, na tondũ ndikwenda kũmũtwara maũndũ-inĩ maingĩ, ngwenda o kũmwega program gaitũ harĩa tũkinyĩte na harĩa tũtigĩtie. One, nĩgetha ndamũhe program maũndũ marĩa mangĩ tũgũkorwo tũgĩka thutha ũcio tũthiĩ na program ĩyo. Ndege ĩrĩa tũrathiĩ nayo ya gũkorwo ĩgĩkũra 3:30, ndagĩka ĩno nĩ thaa 7, na tũtirĩte ranji na he handũ tũkũgerio, tondũ haha tũrĩ iria rĩrĩ oro haha thutha witũ, kwĩna beaches iria ciĩ gũkũ, kwĩna ndaraca ĩrĩa mũiguaga ĩtagwo ya Vasco da Gama Bridge ĩrĩa yakĩtwo I think nĩ 16th century, ĩna mĩaka magana we ĩrĩ na haha thutha, na nĩ tũkwenda ũkiuma Malindi ume wonete o kanyamũ, ume na taitũ, ume na kĩrathimo, na ũgĩkorwo wonete ũrĩa Malindi ĩkĩhana. Karibuni sana, nĩ ndĩramenya ti andũ othe hihi mokĩte rita rĩa mbere, kwĩna andũ twanakoragwo nao gũkũ, tondũ ndanona ka andũ, nĩ ndĩrona andũ angĩ twanakorwo tumanĩtie nao gathabarĩ, na kwĩna arĩa hihi mokĩte rĩ rita rĩao rĩa mbere. Karibuni sana. Ithuĩ watuona ũguo twĩ haha mbere, twĩtaga family ya Marirad. We are brothers and sisters, ũguo ithuĩ othe watuona haha, na arĩa angĩ matakĩrĩ kuo, tondũ ũmenye ũguo ũratuona twĩ haha, kwĩna angĩ matwara andũ angĩ mũgũnda. Na ngwĩciria tiga no hihi ũguo twagayania no ũkorwo nĩ tũtingĩiganĩra, nĩ tondũ ũgendi gũkũ mwena wa Malindi nĩ ũthiĩte na igũrũ na njĩra nene mũno, na andũ nĩ mamenyete Malindi kĩrĩa gĩkuo. Ũngĩhota gwĩciria ũhoro wa kiugo Malindi na kĩũngiraũndi nĩ mari, mari, mari. Koguo nĩ kuga nĩ kũndũ kũihũrĩte ũtonga, nĩ kũndũ kwĩna indo nyingĩ mũno. Nĩ ndona ũguo he mũndũ auga, Ai, na ndirecirĩtie ũguo. Na nĩ ma kũndũ gũkũ kwĩna ũtonga mũingĩ mũno, na ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a mbere ta kambuni itũ ya Maryland 2019 gwĩkĩra andũ ndege tũkamerekeria ya gũkũ Malindi. Andũ makiuga, ĩ, anga gũthiaga kũhana, kũhana, na no ithuĩ aya o makĩaragia makĩonaga kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ nĩ gũthirwo mũno, othe makĩambia gũikũrũka nginya kambuni iria ingĩ ciothe. Harĩ kambuni iria ciendagia mĩgũnda 90% gũtirĩ kambuni ĩtarĩ na project ĩkoretwo ĩthiĩte na mbere kũndũ gũkũ. Na gwakinya nĩ hau tũgakorwo nĩ tũmaketete Malindi na njĩra nene mũno, ĩmenyekanĩte locally and international. Rĩu gũkũ gwakinya nĩ gwakinya atĩ nĩ ndege ũretha, ũrabatara ũmĩbuke kahinda karaihu mũno nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkona nafasi. Rĩu tũrageria kũbuka ndege kuma rĩrĩa twambirie gũtangatha nĩ tũgoka kĩndũ mweri mũgima mũthiru, atĩ mweri 22 nĩ tũgoka, na tũtiamanĩnjire kũbukĩra andũ othe. So tũraboco kũgayania andũ amwe magerere Mombatha. Rĩrĩa tuma kũrĩa airport kwĩna ngurubu ingĩ ndege ya mbere mathi Mombatha, macoka ma connect moka nginya gũkũ. Tũkiuma mũgũnda-inĩ twakora nĩ marĩkia kũnyua breakfast, nao macomoka, na rĩu ũguo tũraria me kũrĩa Beura. Na no nginya twĩke maũndũ macio mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩrĩa gĩatũma muone twaharakisha ũguo ũhoro wa kuga 3:30, agent ũrĩa twaheire wĩra wa kũgata ndege ya gũcoka Nairobi, ona no Ngai twaganĩtie maita merĩ, tondũ ngurubu ĩyo ya mbere wona yathiĩ mũgũnda-inĩ, ĩyo ĩ kũu mũgũnda-inĩ, ndege yao twambukĩte ya 6:55, ĩyo nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Koguo twamenya twarĩ na kahinda kaingĩ mũno. No hwaĩ thinacara ngĩtũmĩrwo confirmation ya tickets ya inyuĩ mwĩ haha, ĩrokire ticket ya gũcoka Nairobi ya 3:30. Gũtirĩ manage mũndũ ona ũmwe anene a Jambo Jet tũtarĩtie nao hwaĩ. Niĩ wanyona ũguo ngomire gũgĩkĩa, ngĩgeria kũmoria mũtituongerere narĩ mathaa merĩ peke yake nginya 5. Ũgatue ũkerwo etera hanini hwaĩ thimũ na ndinahoria, tondũ ndionaga no ndekothe ingĩhũrĩrwo thimũ. Kĩroko gwake nyambire kũrora kana kwĩna message, kana kwĩna thimũ itanaigua, kana kwĩna WhatsApp, ndakora gũtirĩ. Airport tũgĩkinya nyambire gũthiĩ gwetha supervisor. Na finally hĩndĩ ĩno tũroka ũguo nderwo we are sorry, tũtingĩ extend ona ndagĩka ona ĩmwe, thaa 9:30 tũgũkorwo tũgĩkũra. Koguo muona tũkĩhanyũka ũguo tũrahanyũka rĩ, mũtũrekere, ona muona tũgĩthiĩ twanyuĩte breakfast tũgoka kũmĩnyuĩra gũkũ ũguo. Haya, rĩu rĩ, hau nĩ ndarĩkia. Koguo ũmenye tũtigĩtie maũndũ merĩ. Twarĩkia program ĩno twĩnayo haha, tũkũrĩa ranji, tũkiuma haha kũrĩa ranji, Twagera na hau ũguo tũgũtũthiĩte airport direct. Niĩ na Barothi na Pastor Ngaruiya nĩ tũgũtigwo, no timu ĩno ĩngĩ yothe ya Maryland nĩ mũgũcoka nayo, tondũ no nginya tweterere andũ arĩa nao moke nao tũgĩe na kahinda ga kwaria nao. Maryland nĩ ya Ngai, ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Miami mwena wa Matu, he mũthuri warũgamĩrĩre akiuga, to be honest is your choice. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ona aya nĩ moĩ rĩmwe kĩroko nĩ ndĩmahunjagĩria, na thiaga kũmarĩria ngakora ngĩcokerwo ciugo iria, to be honest is your choice. Tondũ kiugo kĩu kĩaninga hakiri-inĩ ũguo, nĩ ndirikanaga he kĩĩranĩro twĩranĩire na Ngai atĩ nĩ ũndũ wa andũ aya me kũrĩa diaspora na arĩa me gũkũ Kenya, arĩa magereirio gacĩra gaceke ta uthi, arĩa manatũmĩra andũ ao mbeca makehoka nĩ mekũmateithia makamagũithia, arĩa manatũmĩra arata ao tũkĩmera nĩ tũkũmũhe mwĩhoko rĩa kerĩ atĩ nĩ mũrĩ investaga na mũka invest na mũgoka mũgakora kĩrĩa mwagũrire nĩ makĩho. Na tũkĩambia gathabarĩ kau twĩna Pastor Ngaruiya na Barothi wa Thayũ, na nĩ gathabarĩ tũthiangĩte we. Maryland ti ya tene mũno, nĩ ya 2019, no project ĩno twĩnayo nĩ ya 27. Na nĩ ngwenda kugĩra haha project ĩrĩa tũtaheanĩte title, no ĩrĩa tũrekĩte ya mũico kũrĩa kũndũ gwĩtagwo, hena ĩngĩ ĩna haha handũ hetagwo Mareni, na hena ĩngĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩtagwo Texas. Na ya Texas process no ĩrathiĩ na mbere. Na githĩ ũcio ti Ngai? Tondũ nĩ twerire Ngai areke tũrute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ciringi ĩyo tũrĩonaga ĩ nini ũguo, agatũrathimĩra ithuĩ na njiarwa citũ, gũkĩra tũtonge tene tuone mbeca nyingĩ cicoke cigatũrĩa na cirĩe njiarwa citũ. Tũkera Ngai atũteithie mũno tũhote kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa gwakinya nĩ mĩgũnda tũrendia. Mũthenya wa ũmũthĩ twatanyire na Ngai atũma mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa project ĩyo ĩretwo Beura. Mũtungatĩri atũhunjĩirie agĩtwĩra Beura nĩ kuga kwambanĩria na Ngai. Na twarora project ĩyo harĩa yarĩ barabara-inĩ ĩyo ya Sarah Gate, tũkĩona nĩma gĩkĩ nĩ kĩroko kĩerũ na twambanĩria na Ngai, na nĩwe wamĩheire rĩtwa Beura, kwambania na Ngai. Andũ acio othe twendeire mĩgũnda ĩyo kũu, aingĩ ao marĩ ageni na nĩ mendaga kuona kana Maryland nĩ kambuni ya ma. Na ũmũthĩ tondũ twĩ live thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV, na nĩ njũĩ nĩ marerorera, angĩ mararĩ na guoya mũno mareteire mone kana nĩ mataitũ nĩ tũkanengerwo, tondũ nĩ harĩ kahistory keho ka mũndũ kuga ndagũrire taitũ mũgũnda 2010 na nginya mũthĩ ndiranengerwo taitũ. No ithuĩ nĩ tũkoretwo tũmanengerete, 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 na Ngai nĩegũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Nĩ ngwenda gwĩka introduction oro nini mũno ya andũ arĩa tũkĩrutaga nao wĩra kũrĩa kwa Maryland, nĩgetha njoke introduce officially Pastor Ngaruiya na Barothi, nĩgetha tũcoke tũingĩre mwena ũcio ũngĩ wa kũheana taitũ. Koguo angĩkorwo nĩ ũramenya wĩ okay, akorwo wĩna nguo ya blue na white rũgama. Ĩĩ. Good. Na ndigacirithio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gender balance. Ndigacirithio. Ĩĩ. One, ndĩrenda kuga andũ amwe mona haha ũguo nĩo matũmĩte tũkorwo tũkĩhota kũruta wĩra ũcio tũkoretwo tũkĩruta, na Ngai agatũteithia tũkahota gũkorwo tũkĩdeliver, na nĩ ngwenda kũma introduce. No tondũ nĩmakinyĩtie mĩaka ya thirikari 18 years, ngwenda o mũndũ egwete na uge nĩkĩ ekaga kwa Maryland. Ũmũthĩ tũkire nayo tondũ project ĩno twĩnayo gũkũ rĩ, mostly tũramĩbasĩte na andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri, no nĩ tũkoragwo na project maita merĩ. Kwĩna ĩno twendagĩria andũ a diaspora na kwĩna ĩngĩ twendagia oro gũkũ. No ũmũthĩ twĩna ĩno ya Beura nĩ ũndũ wa andũ acio mena kũrĩa nja wa bũrũri. Nao ndiũĩ ngwambĩrĩria na mwena ũrĩkũ. Nyambie na mwena ũrĩkũ? Mwena ũcio, aha, nyambie na mwena ũrĩkũ? Ũcio. Sawa. Gatwambĩrĩrie na mwena ũrĩa. Praise God. Praise God again. Hama rĩtwa njĩtagwo Tabitha, na niĩ ngoragwo ndĩ diaspora account manager wa Maryland. Clients aitũ arĩa mwĩ nja wa bũrũri na arĩa mwĩ Kenya nĩ tũmwendete mũno. Mũthiĩ na mbere na kũ-invest na ithuĩ. Nawe ũtũmirwo na wetĩkĩra gũka, Ngai akũrathime na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka nĩ ũndũ waku. Thank you. Praise God. Na niĩ njĩtagwo Mary Muthoni wa Mbui na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete. Niĩ ndũgamĩrĩire customer relations na ũndũ ingĩmwĩra harĩ ũndũ njugaga thĩinĩ wakwa atĩ nginya hingo ĩrĩa thĩ yombirwo kĩndũ kĩrĩa kĩnene Ngai onire angĩamba gũtũhe nĩ tĩri. So gĩtũmi gĩa tũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kiugo gĩtagwo tĩri, and it is the best blessing ũngĩhota kũ-acquire. So kĩndũ kĩrĩa ingĩ urge each and every one of you, tagĩa na ũndũ ũcio twerwo nĩ pastor ũmũthĩ atĩ onawe wende onawe gwĩtanio na kiugo kĩu tĩri, ũgĩe na title yaku, and through that soil a lot will be achieved in your life na nginya generation ciaku. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Nĩ marĩtwa njĩtagwo Evelyn Njeri, ndĩ mũhonoku. Nũgamĩrĩire assistant manager wa diaspora accounts, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmwo, ona arĩa mamũtũmire nĩ thengiũ kũigithia na ithuĩ. Thank you. Tabitha nĩwe ũndiraga na andũ arĩa othe me diaspora. Thimũ yothe ĩhũragwo, message yũkaga, rĩthiti yũkaga, mateithanagia na Evelyn kũ make sure atĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũgatũma mbia ciaku kana wende statement yaku kana wende kũũria kĩũria wage mũndũ wa gũgũcokeria. Yes, nake Mary, andũ arĩa mokĩte gwitũ office mamũkoraga harĩa front office, harĩa desk ya mbere, nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũkwĩra karibu. Thank you so much. Rĩu tũgũthiĩ tũthiĩte mwena ũyũ ũngĩ. Ndĩmũgwete, ndĩmũgwete, ndingĩtĩkĩra ũguo mũrenda. Praise God. Bwana asifiwe tena. Marĩtwa nĩ Alice Wanjiru, ndĩ mũhonoku. Okay, niĩ ndutaga wĩra na ta assistant head of market. Karibuni sana nĩ asanteni sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Mwĩ karibu mũno. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kaĩ mũtakenete? Aha, marĩtwa njĩtagwo Perpetua Wambui na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiga muoyo. Kĩheo kĩnene mũno ndĩrahagĩra Ngai nĩ kũhe muoyo na kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa kambuni ya Maryland nĩ the chaplain and also the HR, na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ona nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũ trust. Ũndũ ũmwe njugaga, it is not about Maryland, it is all about God. And God has taken the center stage of this company, and this far, the Lord is Ebenezer. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Margaret Kaingati. I'm the head of marketing at Maryland. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũ-invest na ithuĩ, nĩ tũĩ kwĩ makambuni maingĩ no mũkĩhoka Maryland. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mangĩnyita gakeno twarie maũndũ maingĩ mũno, koguo njuge nĩ we appreciate so much. God bless you, and at Maryland we always say it's always affordable with us. God bless you. Good afternoon. Niĩ njĩtagwo Maureen Kangethe and I am a trainee in the marketing department. Asanteni sana kwa kukuja. Praise the name of the living God. Nisalimieni hivyo. Ah. Lakini andũ nĩ makena. Niĩ njĩtagwo Mũgĩ Joseph. I'm the head of operation and logistic. Wengine tumekutana na wao na angĩ tũkoranĩte nao nginya tũkiuma harĩa Gĩthima TV, Kĩgoco FM, tuna Margaret. Nĩ tũkaga harĩa mũno Kĩgoco FM and Gĩthima TV, and we thank God. Na njugaga atĩrĩrĩ, njerũ ĩrĩaga njirũ. Nĩ kuga atĩa? Kĩrĩa wahota kũ-invest hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya kana hĩndĩ ĩrĩa njirũ yaku, njuĩrĩ yaku ĩ njirũ, nĩkĩo ũhotaga kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mbuĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya rĩ, na ũkahota kuonjorithia na Maryland rĩ, na ithuĩ nĩtũhoyaga Ngai tũtuĩke ehokeku na kĩrĩa wagũra ona ũkũrũ-inĩ waku ũgakĩrĩra. Ngai aromũrathima na mũgĩe mahinda mega. Thank you. Ngwĩciria nĩ mwanyita njirũ ĩrĩaga njerũ, ikarai thĩ. Ĩĩ, njirũ ĩrĩaga njerũ. Koguo Hĩndĩ ĩrĩa wona gacuĩrĩ gaku ge kega mũno ge kairũ, ũkamenya ke hĩndĩ gagacenjia rangi na gakarĩaga ũirũ. Hĩndĩ ĩyo ya white ĩkarĩaga ũirũ. Thank you so much. Na ngwĩciria twakinya hau ũguo. Twakinya hau ũguo tondũ nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngwenda kũ introduce Pastor Karuya officially, ndiramenya harĩa athiĩ. No nĩ njũĩ nĩegũgĩũka. No mbere yũkĩte reke introduce Baruthi wa Thayũ TV na njuge atĩ Baruthi is my brother na tumĩte thabarĩ ndaihu mũno. Tũtinamenya ona ũmũthĩ, tũtinamenya na ira, ona rĩrĩa rĩ kĩgoco no twathiaga thabarĩ ĩyo na nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na nĩ twĩranaga ũndũ ũmwe nake. Ingĩhana ta ndĩrora nĩ anjokagia raini, angĩhana ta ekũra ndĩmũcokagia raini, na nĩ twĩranaga ithuothe tũthiĩte mbere. Na tondũ tũtirĩ tũrakinya mũico na tũtirĩ tũranoga, tũtikwaga gũthiĩ na mbere. Nĩ ngenaga nĩ Baruthi kana nĩ brother, my brother, hĩndĩ ĩrĩa atũheaga platform ĩyo atũheaga, tondũ nĩ platform ĩmwe very strong ĩkinyagĩra andũ ngiri na ngiri thĩ ng'ima, atĩ ona ndagĩka ĩno rĩ, ona ũcio ũgũtũmire no arathiĩ na mbere na gũkwĩrorera. Arĩ o kũrĩa rĩ, nĩ aramenya mwĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gathabarĩ kau, na tũgacoka tũkagĩa na ndungata ĩngĩ ya Ngai haha ĩtagwo Pastor Ngaruiya. Na rĩu Pastor ndĩrenda gũkũ introduce o ũguo hana, nĩ watũhe kiugo, no angĩkorwo he mũndũ tũnyitĩrĩire na mahoya thĩinĩ wa Maryland, ona tũkĩhoyagĩra, mũgĩtũhoyagĩra, nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Niĩ tũkĩmenyana na Pastor Ngaruiya tondũ twamenyanire through Baruthi wa Thayũ. Ũrĩa ndĩ ũmũthĩ ũyũ tiguo ndĩ. Ona ingĩthiĩ handũ ngore hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria kiugo kĩa Ngai, nĩ ndĩkoraga ngĩmahe kiugo. Ĩĩ, o ũrĩa ndĩaria tu nĩ ũrĩ ciugo cia Ngai. Ĩĩ, ĩ tondũ rĩu rĩ, ũngĩthiĩ ũkore andũ othe gũtirĩ na tũmaguta na tũnini rĩ, na we wĩna gatata githĩ tiwe ũkĩrĩ igũrũ. Rĩu ngagĩkora ngakĩmera atĩrĩrĩ, nĩ gũthiaga ũũ, nĩ gũthiaga ũũ, tondũ nĩ thikagĩrĩrio nake nĩ atwĩraga, na nĩ ndĩmũtĩĩte na ngamwenda mũno, nĩ tondũ nĩ menyete maũndũ maingĩ mũno. Ona inyuĩ mũthikagĩrĩria mahunjio, ndĩna ma nĩ mũiguaga maũndũ marĩa Pastor Ngaruiya akoragwo agĩtwĩra. Ngagĩcokia ngatho, nĩ tũmwĩtaga kũrĩa gwitũ kwa kambuni ya Maryland, agatũhunjĩria, agatwarĩria, nĩ tũkaga nake, nĩ twĩkaga, gũtirĩ mũgũnda witũ tũrĩ twendia. Pastor Ngaruiya atokĩte, akawĩitĩrĩria maguta, akawĩka dedication mũgũnda ona ũmwe, tondũ nĩ atũbundithirie bata wa kũhingũraga mũgũnda kana kwamũraga mũgũnda mbere ya twendetie. Niĩ ndioĩ ũguo mbere ĩyo, no nĩ ndamenyithirie. Koguo nĩ menyete maũndũ maingĩ mũno, na ndungata ya Ngai nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni, karibu sana, nĩgetha warie na andũ aya, na ũkĩmere o kiugo kĩmwe, tũcoke ũgĩte Baruthi nake akĩmarĩrie. Twarĩkia ũguo, tũhũrwo mbica ya taitũ, tũthiĩ tũkarĩe, tũkorwo twarĩkia program ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hũrai Pastor Ngaruiya rũhĩ. Amen, amen. Harĩa hana kinya ta ngũheo ũgoci njiguaga kũinaina, nĩ harĩa tumanĩtie na Ngai. Mwathani Ngai agocwo. Na ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga, ndauma na thimũ tondũ ndĩrona thimũ ikĩhũrwo amwe nĩ kũnjĩra nĩ ndona Annie wa Chris, na niĩ ũguo. Nĩ ndona na tondũ, ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe. Nĩ ngoretwo nĩ andũ aingĩ mũno endia mĩgũnda, na meciragia nĩ mĩgũnda nyendagia, na makanjũria, nginya mũndũ ũmwe wanjĩrire nĩ akũhe mbeca nyingĩ mũno na ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gũkĩndĩha. Tondũ ndĩrerĩtwo na kaba heo ngiri magana maya matano ndĩmahe thiri ya kĩrĩa wĩkaga nĩgetha wendie mũgũnda within 2 to 3 months. But ndĩramwĩra akore Baruthi nĩ akũmũteithia kĩrĩa kĩngĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga wendagie mĩgũnda na ihenya ũguo. Ingĩmwĩra andũ a Ngai nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra na ũhote kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gĩaku, ta arĩa mandandĩkĩtĩra, tondũ nĩndandĩkĩtĩra andũ aingĩ mũgũnda, mandũ ma gũkinya 10 na kĩndũ. Ngĩmandĩkĩtĩra mĩgũnda he ciugo ngũmeraga, tĩri nĩ ũtahĩkaga mũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus chapter 18:24. Yugaga mũrore tĩri ũcio ndũkae kũmũtahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. The land can vomit you. Na thĩna wa land yatua gũkũ-vomit, ĩvomitaga mpaka inhabitants. Na ũmenyaga tĩri nĩ wambi gũkũha, nĩ ũragũtahĩka warora kĩhiko nĩ kĩrakũrega. Family, ciana, gĩthomo, ũtonga, indo, nĩguo ũmenyaga tĩri nĩ wagũtahĩka. Nĩguo Biblia yugĩte. Koguo ĩtahĩkaga mũndũ na inhabitants. Koguo mũndũ wa Ngai, mũciari wĩ haha, teithia ciana ciaku kũhoera tĩri na kwamũra tĩri ta ũrĩa Ngai augire. Tondũ ĩragwo that land can vomit you. I remember one brother anauzaga magari Mombasa. No, harĩa Mombasa town. That man amekaa for 26 years in Mombasa. Endagia gakari kamwe agaikara, ngĩũka ngĩmwĩra this is not your life. Gĩa ndũgũ na tĩri ũyũ, na wagĩa na tĩri na ngari cia Mombasa. Rĩu nĩwe wendagia ngari, ngwĩciria he hĩndĩ ĩrĩa okĩte kũdedicate yard yake ĩna ngari 164 na cikarĩte kũu. Tondũ kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ kũmenya thiri ya Ngai. Ngai wa muoyo aromũrathima. Ndungataga na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious ũrĩa Gĩtengera, thutha wa Eastmart Supermarket. Na koguo Ngai witũ amwĩke wega na amũhotanĩre. Arĩa mwacererwo tũkĩdedicate mĩgũnda kũrĩa, ithuĩ nĩ tũratigwo kidogo, nĩ tũgũcira na hunjia andũ aya a Ngai. Ĩ ndũigua Mr. Maina nĩ akoragwo na maguta onokorwo no gĩciko na makaruta wĩra. So Ngai witũ amũrathime. Karibishe my brother Farodhi. Na najua tumetoka naye mbali kuma Kĩgoco FM na mũndũ mũngĩtwarana nake for almost 5 years na mũtirĩ mwahĩtania, mũtirĩ mwacokanĩria, mũtirĩ mwarumana, mũtirĩ mweka na ũndũ o wothe. Nĩ Ngai. Karibu sana Farodhi and God bless you so much. Thank you. Hũrĩrai Pastor Ngaruiya rũhĩ. Rĩu niĩ ndiũĩ ngwambĩrĩria ha tondũ ndiatigaga wĩra njũke njendia mĩgũnda. Na twĩ kũrĩa radio, ndarutaga wĩra radio ĩtagwo Kĩgoco FM, na ndoiga ũguo tondũ ndarĩkirie kũrĩa rais. Andũ aingĩ me Kenya manjũĩ na radio, no arĩa me diaspora manjũĩ na YouTube. Ndaingĩrire YouTube ndĩ radio-inĩ, ndarehaga show ya hwaĩ-inĩ kũrĩa Kĩgoco FM, na andũ aingĩ twamenyanire nao through gũconnectwo nĩ tabarĩra ndekaga yetagwo Testimony Monday, nĩ tondũ nĩ yahutagia ngoro cia andũ aingĩ. Na rĩrĩa ndoimire radio-inĩ, mũthuri nĩ atuĩkĩte mũrata wakwa mũno twĩ radio-inĩ, na ndoima radio-inĩ ngĩ choose kwamba kũhurũka kidogo. Ndatigire wĩra kĩũndũ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ matarĩ ma understand. In fact, nĩ ndarĩkirie kũmenya audience yakwa aingĩ nĩ atumia na airĩtu. No korwo ũhoro ũcio ndũkenagia mũtumia wakwa mũno, no rĩu gũtirĩ ũndũ ingĩgĩka. Tini nĩ meraga mathikĩrĩrie kana manũmĩrĩre. But ndacokire kũ realize andũ acio no tũgateithania rĩta, tondũ as we speak probably 90% ya andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda itũ ĩrĩa twendagia nĩ atumia. Rĩu ũkwenda kũrũmwo nĩ athuri kana nĩ atumia? Haya, rĩrĩa ndoigire ũguo athuri makĩnjĩra nĩ ithuĩ tũneanaga mbeca icio. Cigeka atĩa? Cigoka nao magũre. Kana tiguo baba witũ? Hĩndĩ ndũkũigua. Rĩu rĩ, hau tiho nyuma. Koguo ndatiga wĩra, twacemania na mũthuri ũyũ ningĩ handũ hinyarĩte mũno na ngĩbatara ũteithio, na akĩngwatha. Na korwo biũ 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 ndirĩ ũndũ ndahanaga kana ndiarĩ kĩndũ, mũthuri ũyũ nĩangĩrũgamire na niĩ, tondũ ona harĩa twakoranire nake, deposit ĩrĩa yendekanaga ya ngiri mĩrongo ĩtandatũ nĩwe waigĩrĩire, na harĩ handũ ndabataraga ũteithio wa naihenya, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ ingĩakaire. Actually ona ti kũmũkaĩra ndamũkaĩire, achipire in ndĩ hatĩka-inĩ na agĩciruta ona tũtoaine wega biũ, tondũ gũkorwo nĩ arehaga advertisement rĩ radio-inĩ ti kuga atĩ nĩ tuoaine wega, no nĩ arũgamire ta mũrata. Ndoima nĩguo acokire kũnjĩra watiga wĩra wa radio nĩkĩ, ngĩmwĩra rĩu ndona nĩ wega ndige, tondũ he mwĩto ngoretwo ngĩũrania na Ngai na akahũra mũno ndige wĩra wakwa ndĩmũrutĩre wĩra. Na nĩ twatindĩkanire na Ngai kahinda karaya, na ngĩciria korwo nĩguo atungatĩri makoragwo na mbara na Ngai rĩrĩa Ngai arenda ũmũtungatĩre ũkarega, nĩ hakoragwo he haritũ. Tondũ niĩ Ngai ambire akĩhũra rĩa mbere, ndaigĩte wĩra wa printing, agĩbuta wĩra. Ngai agĩbuta wĩra wakwa. Mwanake ndandĩkĩte anjire ũtukũ. Kũu ngĩũkĩra rũcinĩ na nĩ ndĩrarĩ boss yake ndirĩ wĩra. Koguo we ahanire rĩu nĩwe boss harĩa athiĩ, no niĩ atiga itarĩ wĩra ngĩcaria wĩra. Hĩndĩ ĩyo nakoretwo ngĩruta wĩra radio-inĩ. Haya, koguo between gũbutwo wĩra nĩ mũndũ wakwa wa wĩra na gũcoka radio-inĩ ngĩrwara. Ngai akĩnjĩra, na rĩu surprisingly ndĩ thibitarĩ rĩ, he mũndũ ndateithĩtie. Agĩkorwo nĩ andũ arata akwa, makĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ egũkua. Koguo wĩtie mbia ciake atanathiĩ. Ngiuma thibitarĩ na wheelchair, ngĩcigĩra bengi. Actually ndaingĩrire bengi na wheelchair. Ngĩthiĩ ngĩmũrutĩra ngĩmũnengera. Ngĩra Ngai ũcio akorwo nĩguo wĩra ũrĩa ũranjĩtĩra reke wikare. Akĩnjĩra nawe nĩ ũgũgĩikaikara thibitarĩ. Hĩ, ngĩkĩona aca nĩndĩrenda kuma thibitarĩ. Koguo nĩ horere njĩre Ngai nĩ ngũcoka wĩra-inĩ wake nĩgetha ahonie, no ti kuga ndahona nĩ ngũcoka. Haya. Nĩ akĩmenyereire gĩkĩhona. Ndoima thibitarĩ rĩ, ngĩũka mũciĩ, ngiuga mwanake ũrĩa tũ nĩ arahĩtĩirie na aratũma ngoro yakwa igue ũru, bado ndikũmũteithia. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya COVID, no ngĩiguithĩka wona ndaga kũmũteithia na no aranjetha na nĩ niĩ mwĩhoko wake, no niĩ ngũumia tondũ Ngai no niĩ kũherithia. Ndarĩ nyume thibitarĩ njũke ndige wĩra wa rĩndiũ, no rĩu ngarigwo ũrabuta wĩra ũrĩa ũngĩ, ndĩrarwara ũyũ ningĩ no wa rĩndiũ ũrenda ndige, ngũcoka thiĩ nakũ? No ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ, tokorwo Ngai ena mũbango mwega harĩ niĩ no ndiramenya. Koguo ona ngĩũka kũ resign, Ngai atũmire grace ya kĩgoco yambe ĩthire thĩinĩ wa meciria makwa na ngoro yakwa. Koguo niĩ ngĩtiga wĩra, grace ya handũ hau nĩ yambĩte gũthira. Na ndĩrarĩkirie kũmenya no ũgiane na Ngai, no he handũ ũngĩkinya wigue ũrĩa arenda nĩ ũgwĩka, ndũrĩ na choice. Na maybe noguo mũthuri ũyũ hihi nake ashiftire kuma kwendia ngari akĩiguithĩka aingĩre mĩgũnda-inĩ. Sometimes he hĩndĩ Ngai akũrũgagia harĩa arenda, tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ, ndĩraruta wĩra wa charity, niĩ wĩra ũyũ ndutaga wa charity nĩ mũritũ, tondũ niĩ ndingĩhota kuoya ona ndururu ya mũndũ ndĩrateithia. Ona ngari yakwa ndĩngĩhota kũnyua mbeca icio. Nĩkĩ? Tondũ one, ndathiĩ gũteithia rĩngĩ mũndũ wĩna cancer, ndamwĩra nengere 10% nĩkĩ na Ngai ekwendaga kũndĩha 100. Koguo ndeyoera 10 ndate 90. We ũkwenda 90 kana 10? 90. So ngona kaba njoe cia Ngai 100 ĩ, ndigane na ici 10. Koguo ngarigwo atĩrĩ, ngũthiĩ gũteithĩka na kĩna wĩra ũcio. No Ngai akĩ make sure through wĩra ũcio wa charity na YouTube nĩ ikũhotithia gũ survive mũtũrĩre wakwa wona ndoima rĩndiũ-inĩ. Na Ngai akĩ make sure nĩ amba abanga wega, agĩcoka akĩeheria grace ya handũ harĩa ndarutaga wĩra, ngĩtiga wĩra. Koguo ndoima Ngai akĩ make sure nĩ twamba tuonana na mũthuri ũyũ, na akĩnjĩra he kaũndũ ndĩrenda twĩke na nĩ njũĩ nĩ ũkũhota. Na kuma hau nginyagia ũmũthĩ ũyũ, I can say nĩ nyonete Ngai. Haya, rĩu rĩrĩa ndaingĩrire twamenyana nake, ngĩmwĩra nani ũmenye ũndũ ũmwe, niĩ nyendete ma. Na tũkĩambanĩrĩria wĩra nĩ kaba ũnjĩre nĩ ũkũhota kũũruta ũrĩa ndĩrenda, otherwise ti ũrĩa ũrenda. Tondũ hihi ingĩekire ũrĩa arenda rĩ, kana ũrĩa hihi marutaga, kana ũrĩa angĩenda kũũruta rĩ, nĩ ngũhĩtĩria andũ arĩa manũmagĩrĩra na arĩa manyendete. Koguo akĩnjĩra ĩhĩ, ũrenda tũrute wĩra ũyũ atĩa? Ngĩmwĩra niĩ bata nĩ twendia project, tũka make sure nĩ waheana title on time. Na akĩnia sure ndirĩ hĩndĩ ngahĩtĩria andũ aya aku. Ngwĩciria thaa ici kuma 2021 nginyagia ũmũthĩ ũyũ, ndigwĩciria harĩ mũndũ tũrĩ twahĩtĩria nĩ kwaga kũmũhe title deed. Ithuĩ mũndũ ũrĩa wĩra mwega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũratuona online, ti ithuothe oru. He mũthenya kũrarĩ na gĩthagathago kĩnene mũno makĩria online gĩa kambuni cigana ũna kwaga kũheana title deed, no ithuĩ nĩ twakomaga tũkanyotoka. Nĩ kũmenya mũndũ ũngĩtũgweta no anga fitina, tondũ ũratũgwetera kĩ? Ndũngĩtũgweta. Ona ndiathire comments-inĩ kũrora kana nĩ tũgwetetwo, tondũ ndamenya tũtingĩgwetwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahete title deed. Koguo assurance ya mbere ndĩarĩ yakwa, yarĩ ya mũthuri ũyũ ambe ahe assurance atĩ nĩ ekũhota kũheana title deed. Ũmũthĩ ũyũ wikarĩte hau, tondũ kĩrĩa anjĩrĩire na akĩrĩra Ngai nĩ ahotete kũhingia. Na rĩu koguo no ndĩganĩre Maryland, nĩ gũkorwo thabarĩ ĩrĩa twambanirie nayo kuma hĩndĩ ĩyo until today, matirĩ mahĩtĩria andũ na matirĩ mahĩtĩria nginya niĩ mwenyewe. Koguo na niĩ ndĩ mũũgĩ mũno, niĩ ingĩmenya ndĩrenda tũteithanie, nyambaga gũgũtua mũrata, ngamba gũkũmenya in and out. Koguo mũthuri ũyũ mũndũ ũtũĩ na ũtuonaga nake, oĩ ndĩ mũrata wake, na nĩ oĩ ũngĩbatara ũndũ wakwa no ũmũrie, na ingĩbatara kana ũngĩbatara ũndũ wake no ũnjũrie. Ndagũtua mũrata rĩ, nĩ ngũhota gũkũmenya in and out na menye tũrĩrutaga wĩra atĩa. Tiga na still kĩrĩa ningĩ kĩa build trust ĩno ona makĩria, ngĩrehe on board Pastor Ngaruiya, ngĩmũikia gatagatĩ. Rĩu ngĩmenya haha Maina onokorwo ndimũĩ mũno, angĩkĩenda kũhĩtĩria, ndangĩenda kũhĩtĩria Pastor Ngaruiya. No rĩu thutha wa kũmũthima kwa ihinda iraya, tũgĩkorwo nake nĩ mũndũ mwega, tondũ thĩ ĩno kuona mũndũ mwega ti aingĩ. Koguo no ũsurvive mũno ũtarĩ na mũndũ mwega thĩinĩ wa profile-inĩ yaku. He mũndũ ũngĩ ndĩreraga thabarĩ ĩrĩa twakũrire na Mr. Maina na mũndũ gwĩtwo Pastor Ngaruiya, ithuĩ nĩ tuonete umithio wayo. Na angĩkorwo wĩna mũrata haha na nduonaga umithio wake, please thiĩ ũhure namba yake. No mone ndakwĩra. Ĩ tondũ ndũgũ ĩyo akorwo nĩ ya gũkũrĩra ng'ũrũ, please ndĩragũteithia. Tiga nĩ Mr. Maina na Pastor Ngaruiya, probably ũguo ndĩndingĩrĩ, tondũ he mũndũ ũkwĩhoka Pastor Ngaruiya, he mũndũ ũkwĩhoka Mr. Maina na he mũndũ ũkũnjĩhoka gacagaca-inĩ ĩyo. In fact, Pastor Ngaruiya nĩ ndamũrehire rĩera-inĩ, no ũmũthĩ ũyũ mũndũ nĩ ahũragĩra pastor akamwĩra, pastor tiga nĩwe wona, ndũĩ niĩ ndiũĩ barũthi, ndingĩagũra. Koguo rĩ, nĩ ũrabatara gũkorwo na ga company ka arata andũ ega, nĩgetha ũngĩaga kwĩhoka ũyũ nĩ ũkwĩhoka ũyũ ũngĩ. Tondũ kũrĩ mũndũ ũtanjũĩ no nĩ ekwĩhoka mũhunjia. Niĩ ũmenye ndirahunjia. Kwĩ mũndũ ũtekũmenya ehoke mũhunjia, he ũngĩ ũtekũnjĩhoka ehoke Mr. Maina, ũngĩ ũtekũmũhaka anjĩhoke. Ũguo nĩguo maica mathiaga. Koguo rora nĩ arata arĩkũ ũceraga nao, tondũ arata no makũringie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na no magũcokithie o maringe kana maringe meherie mũgogo ũtigwo ũtarĩ na gwa kũgerera. So God bless you so much, mbarikiwe sana. Na ũkĩigithia Maryland ndũkanakome wage toro atĩ nĩ ũkaga title, no wĩyendeire. Ĩĩ, ĩ ndũĩ no ũkiuge ndũkũmĩgĩra kambuni-inĩ wagage toro. Ĩĩ, in fact makaga mũno twaruta title, twatũmĩra andũ mau maigua nĩ ciauma makoiga mĩnjigĩre wabici ndĩrendaga tu o yume, mĩige kũu nĩ ndĩũka kũgĩra ĩ safe. So you are free kũgũra kĩndũ Maryland na ndũkanaigua ũgĩconoka. God bless you so much na thank you kũrĩ arĩa othe matwĩhokete through online, through kũnyona, aingĩ tũtirĩ twacemania nao, no amwe ao arĩa moimĩte diaspora ndĩramona gũkũ na njũĩ nĩ harĩ heo igana ũna nĩgetha mageithanie. God bless you so much, asanteni sana. Thank you hũra baruthi rũhi mwega. Thank you baruthi. Na ngwĩciria tũra tũrĩkĩtie ndagĩka ĩno, na ngwĩciria hau hangĩ twakinya kwĩna andũ mekũheagwo title na nĩ ndĩna ma nĩ mekũnengerwo tondũ tũkugĩte mũbango ũcio ũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũ save time. Na ũngĩkorwo we nduma part ĩyo ya title, title ici kuma rĩrĩa ciaumire nĩ tuoneire mĩtambo-inĩ, na kwĩna title imwe tũtũmĩire andũ mabũrũri me kũraihu mũno, mabũrũri me kũraihu mũno, tũkamatũmĩra cikamakinyĩra. Na koguo ũngĩkorwo hihi we yaku kana mũndũ ũgũtũmĩte ndĩrĩ ho rĩ, ũmenye yake already nĩ thiũ yake nĩ thiĩte, no kwĩna arĩa marerĩtwo moke macioe. Na ũngĩkorwo nĩũretwo woe title ya deed yaku, ta mĩke ũguo na igũrũ ũguo. Nĩ ngwenda wĩke kaũndũ kega mũno, ũmĩrute mbahaca-inĩ. Nĩ ngwenda ũrute title deed yaku mbahaca-inĩ. Ũcoke nĩ ngũrie na gĩtĩo, metha ĩno ĩcoka coke ũguo, na ĩno ĩcoka coke ũguo, rora hanini tu. Gĩtirĩ ũguo. Good. Nĩ ngwenda Pastor Ngaruiya na Baruthi mũrũgame haha ũguo. Koguo angĩkorwo wĩna title yaku, please rũgama na igũrũ na ũke nayo oro haha, ĩtarĩ mbahaca-inĩ. Na mũndũ wa kamera ndĩrenda ũkorwo wĩ very sharp, tũrenda twĩke kaũndũ ka ndagĩka igĩrĩ. Tũrathiĩ tũgeithanĩtie, tũthiĩte twehereirie ũndũ ũcio na ihenya mũno. Mũndũ wa kamera wĩ tayari? Sorry, sorry. Aya, uko tayari? Tunaenda haraka sana. Utakuwa unanisalimia hapa mzee, alafu unasalimia hawa. Tengeneza njia hapo kidogo. Tuthiĩte ũguo tũherũkĩte ũguo. Koguo ũmenye ũkũhũra mbica na ihenya mũno. Utapiga picha haraka sana, okay? Nataka niweke hii microphone chini. Okay? Tuona nĩgetha tũ save time. Mũrũgamĩte oro ũguo rĩ, rũgamai na igũrũ. Mũreke tũhoe tũrĩkie igongona ritũ. Wona twageithania rĩ, tũgathiĩ tũthiĩte thĩ nĩ ũndũ wa irio, nĩguo? Sawa sawa. Kei tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu, we ũtanoga nĩ gwĩtwo, nĩ tũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tuona ũhotani waku na Maryland gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩao igũrũ rĩa ndungata ici cia kũmatũra muoyo. Ũndũ ũcio twakwĩra nĩ thank you, thiĩ na mbere kũmarathima. Nao eroreri aitũ na arĩa othe matũmanire, Ngai ũmeke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ ũmwe, nĩ kũrĩ andũ mahũrĩra thimũ me South Africa mauga okorwo kwĩna project ĩngĩ maigĩrwo. Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku, tondũ kĩrĩa wethaga thĩinĩ wa mũndũ nĩ wĩhokeku. Na thĩinĩ wa Maryland Mwathani nĩ tuonete wĩhokeku waku, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario. Nĩ wega nĩ arĩa mekũraya na gũkuhĩ, aya matũmirwo nĩ andũ ao na mathĩka aciari, ciana kana siblings, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona wa irio iria tũkũrĩa, na tũcoke tumagare tũkoe ndege. Mwathani maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku, ũcirathime na ũtũhe rwatha tũgĩcoka Nairobi, na guoko gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ, ona acio angĩ maroka thaa ici arĩa mauma mũgũnda. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩtĩo, maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku, na ũngĩka tũgomithania hĩndĩ ĩngĩ, rĩtwa rĩaku no rĩgatĩo na rĩambarario nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai, na wa Mũrũguo Jesu Kristo, na wa Mwathani witũ, nĩkĩo twahana twacokia ngatho. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Na he kaundu ngugite ngwanirira he mundu tuikarite haha anjira mburoti ĩrĩa aragũrĩte project tũroimĩte haha ĩretwo Favor Gardens etagwo Jane Gashomba nĩ amĩhe Pastor Ngaruiya. Koguo no ahũrĩrwo rũhĩ, ngwĩciria kira ona kĩameneane tu. Koguo Pastor Ngaruiya, na Pastor Ngaruiya Ngai nĩ akwendete na ndĩrakoretwo ndamwĩra I think 2 or 3 days ago. Tondu Ngai nĩ amũririkanĩte mũno kwanja mwena ũcio wa tĩri. Ngwĩciria nga mwena ũrĩa we connect naguo Ngai nĩ akũririkanaga naguo. Tondu nĩ imagine ũkĩheo mburoti ya 300,000 nĩ mũndũ akeima tu, no menya aragũrĩte ĩ yake. Rĩu iga document iria atũmĩte ciake cieherio ciĩkĩrwo cia Pastor Ngaruiya. Ndũgũkĩona ũrĩa wĩ mũrathime, ndũkanoge nĩ kũruta wĩra wake. Haya, ona harĩ ũngĩ waneana kũrĩa? Dedicate plot ya mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wĩ gũkũ anjĩra pastor ona tondũ amĩ dedicate ĩno nĩ ndakũrathimĩra ũmũthĩ na Ngai akũrathime harĩa hothe arĩ. Mwathani Ngai agocwo. Na noguo ndekirwo kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Texas. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo andũ arĩa marenda gũtungatĩra Ngai mũtikananoge na mũtikaigue ta mũgũtiga gũtungata. Ona ũrenda gũtuĩka mũhunjia, please ndanĩra ũguo nĩgetha wĩigue ĩyo nĩ motivation. Ndũkae gũtuĩka controversial, indo ciaku ciĩ njĩra no iroka. Tungatĩra Ngai na ma na roho, indo ciaku no iroka. So Jane Gashomba, thank you so much nĩ ũndũ wa mburoti wahe Pastor Ngaruiya. Nĩ njũĩ tũkũmuonia harĩa arĩ. God bless you. Thank you. Onakorwo nĩ twahoya rĩ, he mũthuri wa ndirikania nĩ ũngĩatũhe kamwanya ĩ, ona ithuĩ tũcokie ngatho. Koguo rĩ, awoka ũcokie ngatho. Na ngwĩciria tũgũkũhe kamwanya kau na tũhe mũtumia ũngĩ ũmwe nĩgetha. Okay. Nĩ hagĩa kĩhĩtana hanene mũno tondũ tugaga ũngĩthiĩ handũ wĩkwo wega, kĩndũ kĩrĩa ũngĩka kĩnene na kĩa goro nĩ kuga nĩ thank you. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũngĩathiĩ na thirĩ mũnene mũno twagĩte kuga nĩ thank you. Wa mbere tũkwamba twĩre Ngai nĩ thank you tondũ nĩ ngũririkana handũ twarĩ concert na tũgĩkena mũno, na igũrũ rĩa macio mothe nĩ atĩ Ngai atũmenyereire ithuothe. Ndarora mothiũ marĩa ndonire concert, especially a Maryland, ngona othe nĩ ndĩramona haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio tũkera Ngai thank you nĩ ũndũ wa ũmenyereri wake mwega. Nĩ maũndũ maingĩ ona ithuĩ tũngĩaria tondũ ũngĩthiĩ handũ hega na ũtugwo na wĩkwo wega, ũndũ ũcio ũingĩraga thĩinĩ ya ngoro ya mũndũ na nĩ kĩndũ ũtangĩhota kweheria. Njuge Mr. Maina, wĩra ũrĩa ũrutĩte, ndũngĩmenya we tondũ mũndũ ndakĩgocaga na ningĩ ona weka wega rĩngĩ ndũngĩmenya, no rĩu arĩa mena hau thutha waku nĩo matigagwo makamenya exactly what you have done. Andũ aingĩ bũrũri wa Kenya nĩ mathĩnĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa iratathi rĩrĩ mũrona, na ndikũrĩta iratathi gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Na rĩrĩa Maina wambĩrĩirie kũgũra mĩgũnda na ũkona atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũruta iratathi rĩrĩ kana document ĩno, nĩ wahetwo meciria me goro mũno nĩ Ngai na ũkĩmahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ndĩkĩmwĩre atĩ rĩu twĩ haha, niĩ ona ingiuga ndikũhaica ndege ĩyo, njarie hema, njoke hau tuma, ndĩmĩige hau, nĩguo ona njikare hau, gũtirĩ mũndũ ona ũ ũngĩnduta hau ndĩna nyamũ ĩno. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wa goro mũno ũcio wĩkĩte, na ngakiuga nĩ thank you. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa Mr. Maina erire nĩ ahe plot. Na of course Mr. Maina niĩ ndikĩrĩ ndahaica rũigi. Na in fact rĩrĩa nyingĩrire Rwĩgĩ, let me use that language please. Ndakinya harĩa, ndakinya hau nĩ hũrĩire my best half. Ndakĩma nĩwe rĩu ndĩ thĩinĩ wa Rwĩgĩ. Rĩu ningĩ twakinya ndakĩmũhũrĩra o rĩngĩ, ndakĩmwĩra, rĩu ndiagĩkinya ningĩ thĩ, rĩu ndĩ kũrĩa ndĩrahuhia maĩ ma cumbĩ. Sorry, reke ndĩgĩkinyie hau ũguo. Rĩu ngũkĩendaga gũkiuga thank you, na ngwendaga gũkwĩra nĩ thank you and thank you very much, one, for keeping your word, na ũguo ũthiĩte tũgatuĩra mata gĩthũri na tũgakwĩra Ngai akũrathime, ũthiĩ ũguo ũthiĩte, and you go very far. Thank you very much. Thank you. Hũrai baba witũ rũhĩ. Ũkama thĩ. Ngwĩciria twarĩkanire na our mom. Baruthi aramenyithia he mũtumia ũmwe kana mũirĩtu tũkũhe kamwanya wĩtagwo Esther Nyandiri. Yes. Nĩgetha nake agĩtũgeithie tondũ ngwĩciria nake agĩũkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya no he kũndũ agĩkoragwo. Mwathani agocwo. Rekei njĩre Ngai nĩ wega. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku, ndere andũ rĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra andũ aku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Thengiũ kwĩ Ngai wakwa ũrĩa ũndoraga na ũndwaraga ũtukũ na mũthenya. Atĩ rĩu onani ndoka na ndege, ndathiaga Amerika mĩaka 5 mĩthiru na ngĩimwo visa. Ndũraga na passport ĩrĩa ngũrũ, ndĩracenjia njerũ. Rĩrĩa rĩngĩ ningĩ ndĩrarĩthiĩ Amerika, ngĩgĩa na thĩna wa mũgongo, ngĩremwo nĩ gũthiĩ. Ndĩrakomire mĩaka 2 na Ngai nĩ anjarahũrĩte. Koguo aranjarahũraga ona ngue na ndege itethete gũkuo nĩ ndege ona itakũhũthĩra passport ĩyo. Thengiũ mũno andũ a Maryland atĩ mũronire mũhe plot. Ndĩratũire njũkaga kũiyĩra plot cia mũirĩtu wakwa Ann Chris. Na kũu mũrĩmo, na ngĩthiĩ Matu ngĩoya plot ciake. Tũrathiĩ Kajiado ndĩramuoera plot. Tũkĩrĩ ũguo tũhana. Mũthuri ũyũ akiuga nĩ akũrathima andũ erĩ na plot igĩrĩ ndigaru kũu tuma, na itigũrĩtwo na ndakwendia, no itikũgiria title deeds ciume na ihenya. Akĩendia plot icio. Kumbe Ngai nĩ ithuĩ aigĩire na mũthuri ũcio uma haha. Mũgĩkũyũ augire mũtũri mũno ndagaga, na nake Ngai nĩ arathimaga arĩa eyamũrĩire. Ngĩgaĩra ciana ciakwa plot, mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo tondũ ithe nĩ athire 1998, nditigagia yakwa. Na ngera atumia angĩ ngamera ona ngũcoka ndĩyandĩke ndigwo nĩ ĩmwe yake. Magacoka macoke kũrĩa ndĩragerire ngĩetha indo ituĩke moko, icoke moko-inĩ makwa hote kũgaĩra ciana njoke ndĩnyitĩre. Makĩnjĩra we ndũĩ mũndũ nĩ etigagĩria. Ngĩmera ũcio wĩra ndingĩmarutithia ciana ciakwa, ngũmagaĩra maikarage nĩ ciao, na nĩguo njĩkaga. Kumbe Ngai nĩ araheinire, ndiagĩrĩire gũkorwo itarĩ plot. Title deed rĩu ndĩna ĩmwe. Mwathani agocwo. Ingĩra Ngai atĩa? No ndĩnyambararirie moko make makwa na igũrũ, ndĩmwĩre nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Nayo Maryland, wĩhokeku ũcio wanyu wa mũtiratunya andũ indo ciao, onaguo inyuĩ nĩ mũkũrathimwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, ona inyuĩ amũheage na mũkinyũkanagĩrie nake, na nĩ arĩmũrathimaga. Andũ acio mwĩna kũu nja, Ann Chris ũcio ũrera ũrahũra thimũ nĩ mũirĩtu wakwa. Mũrathimwo nĩ Ngai, tondũ tiga nĩ kũndũmaga ngĩra indo ciaku, na ndĩracigĩraga ngenete mũno. Na niĩ Ngai arona nĩ njĩkũguo. We, ũndũ ũcio ekire onake Wa kũigithia noguo ũratũmire nyone plot. Koguo mũigithie kũrĩ andũ a Maryland tondũ kũu mũtikaga taitũ. Mwathani agũcoke. Thank you hũra mami tũrũhĩ rwega. Esther. Esther, Esther, Esther. Yes, yes. Ndigũkũrora baruthi anjĩra. Baruthi tiga ũcogothi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Esther, nampenda Mungu. Naitwa Esther, nampenda Mungu kwa sababu amekuwa a solid rock in my life. Amekuwa tegemeo langu, amenipeleka mbali. So namfurahia. I also want to thank Maryland kwa sababu tumeweza kuinvest. Hatukuwa tunajua tutatumainia nani, lakini kwa sababu ya Mungu niliwapata YouTube na nikaanza kununua, nika invest. I've encouraged my friends, wameanza kununua. So tunafurahia Mungu ati tuna company yenye tunaweza kutrust. Na nafurahia kuwa hapa wakati huu. Mimi niko huko Houston, Texas. Na huko ndio tunaishi. Bwana wabariki. Karibu sana Jamhuri. Unajua wakienda huko wanasemaga sasa si Kenya, Jamhuri. So karibu sana Jamhuri. Esther is our investor. Ameinvest na sisi kabisa kabisa. Na Mungu ni mwema ya kwamba siku ya leo ya Investors Day wa Beura imempata akiwa hapa. Esther, tunakupenda sana. Ukienda huko just be our good ambassador. So wenye walikuwa na title sasa kujeni pande hii. Na mkiendelea kukuja niseme hivi, sisi ni binadamu. Kama umeona mahali tumekukwaruza kidogo, tunaomba msamaha, sisi ni binadamu. Na ukiona mahali tumefanya vizuri, be our good ambassador, eneza hiyo maneno, tutafutie customers na pia Mungu ataendelea kukubariki. Thank you so much. Nataka tusalimiane tukimaliza, na wewe hata kama huna title, unaweza tu pitia hapa tu. Pitia tu hapa, labda hata umeonana na Pastor Garuya, umemuonea, hujamguza. Kuja tu unaweza mguza tu na utap the anointing. Thank you so much. Kwa hivyo tukitoka hapa tunaenda mpaka huko chini, tukiendelea na kula chakula na tutumie minimum time possible. Ikifika ni chakula imeombewa, ndio tuingie kwa gari, tuwatembeze Malindi kidogo, mjue Malindi vile inakaa. Thank you so much. Mtu wa kamera najua uko sawa. Mzee nitakuwa nikisalimiwa hapa, anawasalimia hawa, kwa hivyo tutajipanga hapa akienda hivyo. Ndacokaga oho mwaka o mwaka Ikandirikania mehia makwa Gũtirĩ matuĩra thĩinĩ waku Vaporogocwo na ũrokumio Mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa Kabiro gathogo royo wakwa Ti thahabu na makana fedha Icokaine ciakwa ndarĩ o kũraya Nawe mwathi wakwa gwata muoyo Thenge ndĩakinyirio thingu-inĩ Mwici ĩtatũ akĩrĩkia Ndatigithanĩtio nawe mũgũri Thakame ya mũrũ waku no kayona kwa nduma nĩ no tũteithie ĩgĩtuĩka rĩu ĩĩ Mothamaki hĩndĩ ya